Mûini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca nĩakorwo akĩnyitwo nĩ maabithaa a kanjũ Nairobi na apparently akorwo akĩendia nyĩmbo ciake kũrĩa maabithaa aya a kanjũ mamwĩtia 100,000 na auga ndarĩ na nĩho macoka kũmũikia ngono. Na mũini ũyũ eĩtaga Brother Dennis no oĩkaine mũno ta Bro Dennis Dedan, wanakorwo wanamuona makĩinanĩra na Joy Janet kana Sammy K na ona nginya cukura ya Nairobi. Na in fact cukura ya Nairobi nĩwe wakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akĩtarĩria ũrĩa gwathiĩ na mbere, aihũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ mũno, akiuga it is not fair what his friend and fellow artist is going through, na oho agakaĩra justice for Brother Dennis, akiuga sometimes it's hard to understand this. Mwanake ũyũ etagwo Bro Dennis na nĩ mũini anyitwo nĩ kanjũ Nairobi akĩendia nyĩmbo ciake, rĩu maramwĩtia 100k, auga ndarĩ, mwana we nĩ akundĩkwo mĩaka karũndũ. Rĩu nĩkĩ bũrũri wahana ũguo, Ngai tũririkane. Ta njĩrai mwanake ũyũ ena twana twĩrĩ na mũtumia na egũthiĩte kũmethera, megũcoka marore nakũ? Justice please for this young man. Oh my, it is really really sad. Na acoka ashare mbica ĩngĩ ya Brother Dennis akundĩkĩtwo bengo, na cukura ya Nairobi agĩtarĩria rĩu nĩauga atĩ Brother Dennis nĩakundĩkwo mĩaka karũndũ. He has not specified the number of years, no arauga nĩakundĩkwo mĩaka karũndũ. Nĩma nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno, anyitwo akĩendia nyĩmbo ciake taũni Nairobi na thutha wa gwĩtio 100,000 nĩguo auga ndarĩ na nĩho acoka gũikio ngono, kũnyitwo na gũkundĩkwo mĩaka karũndũ, as cukura ya Nairobi says. Na rĩu cukura ya Nairobi is pleading for justice for Brother Dennis, na oho mafans ake na mafans a Brother Dennis nĩmacoka kwĩyumĩria onao makĩdemand justice for Brother Dennis, na oho makorwo makĩendekithia na gũkaĩra fellow artist manyitanĩre mateithĩrĩrie na gũteithũra Brother Dennis. Daniel Alves Gathogo akiuga fellow artists should be on the front line condemning this act. Babake Precious akiuga justice to be prevailed. Eric Munesh akauga sad, try and tag Rigathi DP on this. Wothaya Nderitu akiuga woye, it's so bad, anakujanga gikomba aki. Na tukehoka muno nĩegũkorwo agĩteithĩka, tukehoka muno aini nĩmekũnyitanĩra mateithĩrĩrie ũmwe wao na ndekũrara thĩinĩ.